Tondera twarie horo waigie uhoro wa wiheani na wirutiri mwiroreri wa Inooro TV ni ngwenda gugu challenge haria hothe uri ati kuringana na ndari cia World Bank na aria makorogo makirora maundu megie maundu ma mikarire ni ati andu 70 gicunji kia 78 hari igana kia andu ni mendaga guthi guteithia kuria maimite either ni thukuru kana kuria mathomeire no aria mateithagia no gicunji kimwe hari igana we thukuru ya hau hanyu ona cioro ndiragwa we thukuru yanyu na hatire kirathi ona gutire nginya kundu ciana cingikatia ni rweciria gucoka uteithie thukuru yanyu nitina guku thini wa student na ndumerutire guthi guteithia thukuru yao kuria mathomeire itagwo giathieko primary school ikoro kuria kundu itagwo githunguri na githunguri county-ini ya Kiambu tukwarie horo cio wa wirutiri na wiheani tukirongoreria ona wokome nayo ya kugania mbeca cia guthondekera thukuru cio wa Githeko primary school ya thukuru wa muingi mbeca cia gwaka nginya handu ciana icio cingikaraga cikaigua ni ciraikara na njira ria yagiria thini wa student na ganiari na ndina mugeni ugwetwo muthuri ugwetwo Kihanya na ndina father gicuru ni gicuru kana ni gicuru Reke nyambiririe na muthuri ugwetwo Kihanya kuhana tia rucini ruru ni kwega muno njoro wa githiji yes na ndakena muno ni gukwamukira uko thini wa studio hihi no unjire marito magwita burukie wega tutio witatu Kihanya nie njitagwo nyambe njokie ngatho ni kunyamukira guku Inooro TV njuge maritwa makwa ni Francis Kangethe wa Kihanya gwitu ni gakoe thomeire Gĩathiĩko na nderetio ya gucoka gicagi kuria mundu athomeire ni rangenia na hope andu ni mekumiyukia thengio na nikihiwikaga nie nyendagia migunda kabuni yakwa itagwo Manyata Capital twaturaga migunda thengio haya ndina muthuri ungi haha na ni father wa kanitha wa Gatoreki ritwa riaku wega nigetha andu makumenya no tungatagira ku itagwo Father James Gicuru wa Mwihia ndungataga parish itagwo Holy Spirit Miguta Gĩathiĩko ni one of our stations parish ni Miguta no Gĩathiĩko ni kanitha ingi outstation no primary school ni Catholic sponsored na under my jurisdiction haya na no kwanyu ni ku gwitu ni Kiamba kwa Inange Kiamba handu hetagwo atia Gathanga Gathanga na hindi gucoka na Gathanga ukangaithĩria muthuri ugwitwo Jimmy Kuria Jimmy Kuria haya reke tuke uhoro wa maundu ma megi uhoro wa guteithĩrĩria na gucoka kuria umite keneo ndege metaga alumni andu angi mundu ugwitwo Kihanya maigaga ngina kindu gya kuheana ona karigwa gicoka thukuru kuheana kina ringi ona maisha make matire maragacira wega bakajia kuona uheani utokoragwo urongorerie mundu ra wina mbeca ndikanonete thina ucio kana hini maundu muragerera ni kaundu turagerera na ni tukoretwo tukienda kuririkania andu atiriri hatire mundu muthini muno gutari kindu angiheana tondu tariu thukuru teyo no ukiohake rangi riria turathondekaga mugunda wa thukuru iyo aciari merutĩire na andu aria mathomeire ku magĩũka magĩtheria gĩthaka ucio no uteithio na kwoguo hatire mundu utari no uheane mathaa maku no uheane mboco no uheane muti utari tugiakira ciana desk uge muti ni utemwo ciana ithondekerwo desk no uheane irigo ciana irugirwo ranji kwoguo ndungiaga kindu ungiheana koguo mundu akaiya ndangihota ati ndari na kindu father tondu ni wokoretwo thukuru ucio wita sponsor church ni mathina mariku hi wonete thukuru ucio no kona mathina maya ti mathina magire uko makigererwo ni ciana kuringithania ati riu githomo ni githiite kana maundu ni mathite macenjetie tore kwari tene mathina maria tukoretwo tugitungana namo megie cukuru wa mbere thukuru iteko perform wega aciari ni manjagia kuruta ciana niyo yari challenge itu ya mbere ati ni tuonete thukuru irathi githiraga population ya ciana no kitumi kiria kinene ni gukorwo ndia performa wega undu ucio ngi ni aciari kuona tondu thukuru yo ti njega ri makanjia gutwara ciana academy ti ati mena uhoti no marenda ciana cithome so those are the challenges then twanjiririe horo wa alumni ri ti mundu wothe wa mihimbiirie but na uria tuthite tugikuraga ri andu makiona ni wega ni mwarorire hihi bwana Kihanya niki kiratuma hi thukuru ino ikorete gwikawega na ni thukuru nyingi muno cia primary wa ndero ri kwanja ona tigaru thina ati wa primary rimwe ndiriariria thina wa secondary school cia Kiambu ati aria marathire university na matirengenya 10% but keto tikana secondary tucoke haria ha primary ni mwarorire hihi niki kiratuma ciana ikorete gwikawega niki kiratuma performance ithie thina tondu ni twakiona consequences ni ciana kweherio thukuru
njuge he maundu maigana ona. Wa mbere ni gukorwo arimu tugikorwo na transition turnover ya head teachers, because CEO wa thukuru ni head teacher. Tugikorwo na turnover nene muno ya head teacher, because thukuru yo for 30 years yakoragwo thukuru iria njega biũ Ngewa na ona nginya Kiambu. Kuma 1998 99 ikianjia guikuruka, ugakoraga head teacher agoka kuu miaka 2, thirikari igicoka ikirehe delocalization, onayo tuonaga ta yatucenjirie. Mwarimu agakoragwo ti wa itura riu, to kwi hindi wakoraga head teacher mucemanagia nake kanitha uguo, tondu tuu tukona no hihe kundu twa affectire. Na ningi kaundu karia kangi, ona andu a kamite ya thukuru ukaiguaga hihi mundu ni athurirwo kamite no ndakoragwo no nyitaniri muiganu, ati mundu ni athurirwo kamite no ona ndaririkanaga, ona ndari akinyithia maguru make thukuru. Father, hihi anganita thina ugikorwo tuo thukuru ciothe bakoraga ati thukuru iria kaega ni cia missionary, no ici cia muingi, ici cia public schools tria kawega. Ni ramu concern ona mwita sponsoring churches. No ni twe concerned tondu cukuru ni cikoragwo ci basis ya evangelization, na koguo ikorwo thukuru ndirathie wega ri, ona kanitha no igutwika affected. Ni wira witu twita kanitha gukorwo twi thukuru thiini, niguo mwana uria tukwenda akiuma thukuru iyo ri akoragwo informed atwikite mundu mugima. That is our agenda. Ni ciuri ikoretwo ikiorio nyingi muno, na tukayuria atiriri tondu mbona Kihanya wa njira ni ukiri muhuri wa biashara na maundu mangi mangire ukirutaga, no ukayuria niki kiratuma ithue Kenya thukuru icio cia public ni cio irathira na maburi maria mangi ona ta Rwanda thiko twathoma na Rwanda ni thukuru cia private ni cio irathira. Njuge thirikari he handu ikunidi gukinyukia ikinya, tondu uguo kugweta Rwanda, uguo kugweta mabũrũri ta UK, US, biashara ya githomo ti biashara mundu ungiririria. No riu uria githomo haria githomo gikinyite bũrũri ta uyu ni ati biashara ya githomo no hinge kwendia migunda thie hingure thukuru, tondu urathi ugakora mundu ena kiea ona ndari na handu ha ku ciana guthakira. So it's become a very biashara very profitable. I say that ugathi ugakinya ukona requirements cia kwambiriria thukuru ito wagirirwo ni ukorwo na irathi njiganu, ukorwo na kiharo. Kwoguo biashara ino ni kwenda thirikari ni kwenda imurike hanini, yuge atiriri thukuru ikwenda ikorwo naki. Aru ni ngenda tuyori uhoro wa Saturday mwena undu mubangite ndino kwenda kwambiriria uhoro wa niki murenda gukinyaniria na ni muratangeta mbeca cigana Father. Jumene turorete ya mweri 29 twina walk iria kanjia kanitha-ini wa Holy Family Githunguri tuikuruke nginya cukuru. Aim it one is to sensitize andu macoke na mucii, aria monete utheri, aria mandandukite thiini wa uturo wao macoke na mucii, whereby ndukariganirwo ni your humble background haria umite. Number 2, ni uhoro ciru wa guthondeka structures. Ni tukwenda guthondeka hall ya kurirwo ni ciana na ikorwo riko riega na ritheru. Rucio ngini turenda guthondeka laboratory ya computers, ciana ona to guthoma no ithakage na games icio cia computer. So maucio undu uri ungi ni gucenjia muonere wa maundu mashinani. Na ndaigua murenda gubanga gwaka structures ingi thukuru no niki naki hihi kingi improve maikarire ya ciana. Undu uria njuge maundu maria mangi improve muikarire wa ciana ni mwana oka thukuru akamenya ni ariri araji ndagotinde thukuru kirathi na ni ararigwo atiriri no ndiriria kindu na hihi okire muhutu. So ni twina uhoro ucio wa kuga ciana ikaria na ikaria irio hiu, tugacihe cai muthenya, tugacihe raji, nigetha mwarimu agithomithia mwana hakiri ciake cie guthoma. So kau niko kaundu kamwe karia twina ko muno ga ciana.
kaundu karia kangi ni uguo fatha gweta kumakinyukithia makinya maria thiini wa thi andu othe marakinya, which is computer, nigetha ciana ona ciri nini cikanjia guthoma uhoro wa computer, nigetha ona riria mariuka gwetha wira matikanjie guthie matigathie high school manjie gutishwo ni ciana iria ithomeire Nairobi. na ndĩrenda kũgeithia mũndũ wĩtwo Simon Mũirũrĩ anjĩra ngũgeithie mũno we ndĩmwĩra ndatorire rũgendo nĩ etĩkagĩre endaga nake arĩ seminary marĩ nake koguo ekũrĩa CJPC njĩra ngũgeithie mũno no tũreke tũke haha kwĩna ng'aragu bũrũri wothe matũũra maingĩ nĩ magaũrirwo nĩ ng'aragu ĩyo nayo nĩ mũramĩrora na njĩra ĩngĩ tondũ naguo ciana rĩngĩ irarega gũka thukuru nĩ ũndũ wa kwaga gĩa kũrĩa. Already twĩna program ya kũhe ciana irio na nĩ ĩranĩte almost nĩ mwaka ni mwaka na ciana citũ nĩ tũciheaga irio, tukanyitanĩra na aciari, tukanyitanĩra na kanitha na tukanyitanĩra na arũminaĩ na ciana citũ ikagĩa riri. Koguo na kũhe mũndũ irio by itself ni kĩndũ nĩ ũkristiano. Other than ciana itaperformete gĩthomo rĩ, twatuĩka nĩ tũracihunia rĩ, that by itself is big time. Yeah. na nakĩmenya kanitha Catholic nĩ korwo ĩkĩrĩire ũhoro wa ciĩko cia tha ũhoro wa kũrora acio mahinyĩrĩrĩkire ũtũũro-inĩ. No tũreke tũke ũhoro wa mũthenya ũcio wa Saturday njĩra mũkanjia harĩa Gĩthũngũri mũikũrũke nginyagia harĩa gĩathiĩ kũ primary nĩ kilomita cigana icio? Kĩndũ 7.5 hau gĩathiĩ ko ndĩrona Gĩthũngũri township nĩ ndĩrona Kanjai primary ndĩrona thukuru ingĩ ciĩ matũũra mo nĩ mũkanyitanĩra kana na he kindu murathoma kuma thukuru icio turagweta? Thukuru icio nĩ tũmahoete ciana ciao kũrĩa magatuhe cia brigade na kũrĩ ona thukuru ingĩ ciro arumina ya twĩnao rĩ amwe mena mathukuru mao, ciana icio no cigoka nacio na thukuru iria citurigicĩirie nĩ irathiĩ kĩgũraga IDO itũ, koguo no tos gĩathiĩ ko tũracenjia ona primary icio bado no tũracenjia. Na mũrarongoreria nĩkĩ output yanyu mũkamĩthima nakĩ? Mwarikia gwĩka maũndũ maya mothe rĩ nĩkĩ mũkahũthĩra gũthima kana nĩ succeedire kana ndĩ succeedire? Twanjia kuona response kuma kũrĩ andũ othe mĩthemba yothe, either nĩ kanitha either nĩ andũ mĩthemba yothe. Na nĩ mũrarongoreria nginya performance ya mwana? Exactly. No kũratuĩka atĩrĩrĩ bwana Kĩhanya na hindi kana ũrũ nĩ ũkwenda kwarĩrĩria ciana cirarora andũ arĩa aingĩ mathomire thukuru ta icio rĩ marĩ okũu itũũra-inĩ magĩburera akora mũndũ ndarĩ agire wĩra ndarĩ na ũndũ rĩu nĩ ararigwo nginya role model ya mwana ũyũ nĩ aramĩaga andũ arĩa mathomeire kũu gũtirĩ. Njuge atĩrĩrĩ one nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũkĩaria ũhoro wa andũ gũcoka thukuru kũrĩa mathomeire nĩ tuge o ũguo ngũgwetete mbere mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩrĩ kanyamũ angĩheana either nĩ ũgĩ ta rĩu njarie hakwa Saimo akoragwo Kĩanjogu na oĩ gũceha kahũa na acehaga wega, so he is a person twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra, so o mũndũ athiĩ agĩteithagia harĩa angĩhota. Tũcoke tuge na andũ arĩa Ngai amateithĩtie makagĩa na ũgĩ wĩna ũtiganu, o mũndũ oke akera ciana atĩrĩrĩ no ũtuĩke wakiri, nĩgetha ciana igĩciria ũhoro wa gũtuĩka wakiri ikonaga wakiri ingĩenda gũtuĩka wakiri ta ng'ania, ingĩenda gũtuĩka ndagĩtarĩ ta ũrĩa njũĩ ng'ania nĩ ndagĩtarĩ na athomeire o Gĩathiĩko kana athomeire Gĩthũngũri township kana ona thukuru ĩrĩa ĩngĩ. So I think nĩ role modeling, it is also kaundu kanene muno ga guteithia community gukira, because ciana ici ringi ni ikoragwo itire ciona mundu ukinyukitie ikinya koima kuu gicagi, koguo ni ararigwo atiriri ona ndathoma ndirathoma thieko na he kindu wakamira tukite nginya the actual day ru muthenya wa Saturday ndaigwa ndona he andu muraka you want mwina academic plan ya ire mureciria nginya gucaria arimu upper classes na ECD iyo murenda kũmĩkinyanĩria na njĩra hana atia hihi thĩinĩ wa harambĩ ĩno itũ rĩ nĩ ũndũ wa wagi wa arimũ nĩ tũreciria nĩ wega twĩta bodi kĩrĩa tũkuona twandĩke arimũ aitũ acio a ECD nĩguo mũthingi wa cukuru, na koguo no tũrenda gũceti mũthingi mwega na kũgĩa na arimũ arĩa twĩyandĩkĩire ithuĩ twĩta bodi.
na ndona mwina ndonge muno munyitanire nao primary ciana cia thukuru cia primary ria cie matura ni ukugwetete the Githunguri community ni kuri andu metago Githunguri kani andu ni na maybe nyongerere hau fatho igo horo wa kuongerera arimu still ni urathi ugakora nginya mwana class S7 arorete gwika kigerio na ndangiguthomera sentence ya Githungu ndangiandika sentence ya Githungu na nikio aragerio nakio tondu twagire transition ikoragwo 100%. Kwoguo turenda tutorial ciana igathomithio because he mwana uthiete kirathi kiu kingi next no ndarikitie githomo kia ni athie 7 arari 6 athie 7 no ndarikitie ma 6 so kiuria kiu ukuritie ni kia Githunguri community. I think netunyitanire twi alumni still twina arata ingi muno and I think how no ho ingienda kuga atiriri ringi no ukorwo we wari na munyaka hihi no wathomeire thukuru njegega kana ona ndurona thukuru-ini kuria wathomagira mena muvango no ukionyitanire na ithui because hena bata muno transparency niguo tuthomete. Transparency is very important in maundu ma kwanjia guteithia kuria mundu athomeire. Tariu ithui ni tuthiete tukeregister ta CBO na tukahingura vengi na mathabu maitu mekagwo ni twina CPA such that shiringi yaku iria waneana thukuru-ini ino ni uramenya ina wigiriku ni gukinyira mwana tondu mwana niwe uturehete haha andu matigo kiuria atiri tondu thirikari ga githomo gitire marihire andu matigo kiuria atiri kaibia ciana cia thirikari ya hana cia capitation ile cigocoka na ciithie ku basically ithuĩ turenda kũndia na alumni na ona fund ciothe cimanagagwo na na county itiganĩte na ya cukuru ya cukuru mbeca cia thirikari cia cukuru ri icio nĩcio iteithagia rĩngĩ kũrĩha aruti a wĩra twĩna secretary wikarora mwena ũcio but this one is ni kĩndũ entity itiganĩte. Okay. Na njoke ndiuria atĩrĩ tarĩ kũringana na father mwana nĩgetha atuĩke mwana mũkinyanĩru mwana wĩna maũndũ mwana all round maũndũ marĩkũ arabatara tondu njugire wagweta ũhoro wa spiritual na kũrĩa okĩrĩ maũndũ mangĩ mabataro ma mũndũ ma mũndũ wothe rĩ mũndũ wothe nĩendaga spiritual nourishment nĩyo nĩ tũtĩkaga care nĩ gũthiaga mitha kwaragĩria ciana kwĩraga aciari ciana ithiĩ kanitha mũthenya wa Sunday mwana ũcio agĩe na wĩtĩkia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ social life. Ciana ici tũrĩ ona tũrenda ona tũmethere nginya andũ marĩ mathomithagia music andũ marĩ mathomithagia sports itarĩ o iria cia kawaida mwana ũcio no arakũra then social life atige kuona thĩ yake nini turenda one a bigger world thitari ngunderu koguo na gucenjia perception ciao ri we are also targeting that. Haya bwana Kenya reke ndiuria ingenda ku participate thini wa woko eno ri ndirero njike atia ungenda ku participate twina njira cigana ona njira ya mbere ni ugakora wina ithui muthenya wa walk because participation yaku we ni turenda andu mamenye githomo kina bata andu aria mathomeire thukuru ni mena bata ni marakenio ni githomo na ni marenda githomo kiambatire so participation is one na tugakorwo nginya twina t-shirt andu mangigura nigetha ino ni tango ya kuonania ati you are part of the conversation kaundu karia kagi no utuhe kindu kia indo icio imwe turenda taru cia guthondeka riko so we would want ni turenda indo cia riko then the other way that you can participate t-shirt no wajira ni mbeca kana ni ciringi 1,000 koguo ni 1,000 ya Kenya sawa na yandikitwo tathomero ria yandikitwo tondigona na thutha yandikitwo atiriri Giathieko Primary School Transformation Walk 2022 koguo no ni ya mwaka uyu ni ya mwaka uyu mbere gukorwo na walk eno ni the first ni rita ria mbere no ni kindu turavanga gikoragwo ki annual na mbere nayo yandikitwo moto ya thukuru na mbere ino ni logo ya thukuru ya Giathieko iyo ni logo ya thukuru na ni kiratini it means veritas it means the truth education is wealth.
ate eve veritas means truth. Educationi quod divitie means education is wealth. Okay, kiratini kuga education is wealth. Yes. Haya, tashokera ligina kiratini. Veritas educationi quod divitie. Thank you, asante sana. Kogo educationi. Kogo kiratini education ni education. Thank you. Na juga tu ino jigero hau. Kogo dera my director to Brendan ni education ni hetetie. Sawa. Na tu na vegi. Nyamwino murame rutisha tino era kinya ke. Irakinya shiringi 1,000. Yes. Na tuge atiriri na mbeca icio tini ukunengera twina account pay bill 247247 account 26617 26617. Hiyo ni account number. Pay bill ni 247247. Hiyo gosia ni ya Equity. Ni ya Equity. Haya. Kongo mundo akagacoko kandika ke yakuri account name yakuri kwandika wekire yo message yego kakuriwe ucoke ututumire nitukuona tareke diurie maundu mange o tugithiaga na mbere no horo wa woko no mwende andu nge ma replicate ndero netaro ni muthuri muratako marimo Jagon ajira ni urathite ko kwariria ciana kugo ni maundu murenda nginya ona mwari kiagia ko muthie thukuru igi kana kindu kiu na juge atiriri mwarimu Jago nakoragwo mareira na kirira ndoi kihoyagwo kuria mwaki ugwatite mena mutumia witagwo Nyambura Njogu na kwoguo ni tukoretwo tukihoya kirira kuria mwaki ugwatite because the crew yao like now their musical was 315 na class 8 yao ya last year ari na ciana 168. So no twende twina sponsor wa thukuru turitwara ciana turitwara ari ndenda ndukaigire guoko tondu microphone yaku iha ona riu ari ugo nego kuigwa wega tondu microphone yaku iha wehe turenda turitwara ciana turitwara arutani na bodi na aciari mareira gwika benchmarking. Interesting. Because benchmarking ni kuga atiriri tariu twige wai tureciria ni tureka wega muno because the best school in Gewa means kone 250. Nara ni 315. Nere ni 315. Ya nyurari ki means ko ya tene. Ya thukuru itu kana ya giathieko. Ya giathieko. Ya rigana ria kindu. No to tike mene fana. Mutreme na no wega it's good to the factual. Ni turahirwo marua kuma twambiriria initiative ino turahirwo marua ne ministry ya commendation ya improvement 3 years in a row riu twi 220 no hende murari gaga igana rikiri na wajira ni kaundu nginya mutagigwa mwega mwita sponsor mukaigwa ri atirathie wega kuringana na kanitha cia thukuru cia kanitha witu itiwikaine na gukorwo ikiperform uru koguo no nikio twitofokete hau thiini muno ni undu wa challenge yo thukuru citu tutiendaga cikorwo ikiperform uria gutagiriire reke thome ndumiriri cia andu aria maramwirorera Suzi wa favorite magazine ri no akugia thieko ko ni gia thieko na raiga atiriri am an alumni of Giathieko Primary School. Say hi to our parish father wakiwa na Mr. Kihanya one Suzi wa favorite magazine koguo nake gucenia goka hau andikaga magazine yetagwo favorite magazine. Haya mundu ngeka njira atiriri hi Njoroge and your visitors, say hi to father kama gwita father Jaimo wega murarita and we are together in this mako Jaimo ndio toria mta. Aya, you can confirm that I was in a high school. Ask father. Mwana mwana mudita Peter Wairo wagisho. Yes. Ati ni mwana mwana nake. Kogoro no hote ko confirm mwali nake ni athire high school. Kogoro hagio ka handu aravetwo. Todo mwana ke mo high school. Mohoho. Very good. Ajira gogeithia muno. Ati angeko vetting hage mundu raiga ni athomire nake ri. Ati mutukoria father. Nekio genaga ni undu wa rucini. Andu aria maturagira ni andu mendete uhoro wa nginya ona gugikena na tugikara tukenete tondu na maundu matureka ni maundu ma guteithia ciana cikoro ci holistic. Ndio njira kigo holistic. Ndathoma ndumiriri cia mwiroreri witu namba itu SMS go kuthini wa studio 22488 tori uhoro wa wiheani na wirutiri. Andrago challenge ore gikwanyu thukurira wathomagira ni atiogeretie kumiteithia ni kaundu kari kuthia guteithia na no corona rigeti mbeca irendekana no hena ugithitio kimathaga no ka ugihota kugaira ciana icio cikathie
wegega gukira uria we wathire reke ndore namba yakwa SMS uri ranjira no na tugithia tondu kuri kiria turarikiriria bwana Kihanya ritana riaku kuri aciari tondu mwana uyu ndari wika mwana uyu hena andu angi bado stakeholders ritana riaku kuri aciari ritana riakwa hari aciari ni cooperation because tondu thukuru ndethie wega muciari angikorwo ndegu cooperate na mwarimu kwoguo mwarimu muciari ni etikire atiriri mahiga ni matatu na we ni ihiga rimwe na angiehera nyungu yo no irihaguka so cooperation ya ciari nigetha mwana ndakaiguage muciari akiaria cia mwarimu na njira ya matharau ucio ndai kuririkana miaka mingi muno gico ndageri ku imagine mwe high school muhoho no still kaundu ka gukorwo ati togwetagirira thirikari igwikire undu wa mbere muciari niwe mwarimu wa mbere thukuru ya mbere ni mucie na koguo mwana uyu aga githomo kuri imite ona kinya cukuru ri ni gukorwo atigitie bado koguo nikio tura encourage aciari mamenye ruru ria nene ni yao ona tungirutira na indo citu ciothe na muciari atugirege gutunyita guoko no tukugwa na guikaro hari we father uhoro ni wari uhoro wa mwana uyu ni arafatara githomo ni arafatara uhoro wa dini kana uhoro wa ungai thiini wake no he kindu kikiragia ciana citu muthenya wa umuthi uhoro wa kurituhirwo ni meciria ni mureciria hi muri ona takamiti kana ona maundu murabanga uhoro wa gutigirira mental health kana ugima wa meciria wa ciana ni warorwo wa mbere ni ciana citu ni iranyitwo ni mental problem maybe igatuika stressed kuri kinya marakinyitwo ni depression no riria tuingiria maundu ta ma witikia na maundu ma sport ciana icio maundu macio ni kuhuthirwo ni uturo koguo no muna program kan mumika ni kwa tumaragiria twitaga andu different yes mundu na field iri akoragwo nayo akorwo ni mundu uyu gutara ri tukamwita cukuru so we are still taking of that yeah adagema say hi to Father Jimmy John kumagacie alumni wa Migota Primary twi hamwe koguo nacio ni murameta Migota haya hi Njoroge Americo photos ana alumni of Gathieko mimi huwa na wapiga picha huko for history of the school say hi to Mr. Kang'ethe adagema barakena kudos to Gathieko Primary alumni marked present for the show dega ko jitago George Bote ucio ni ega ko githunguri George Bote ndamuona salimia wazee wa Ngewa ward tuko pamoja ucio na jirani wako this will go eno nego teithiriria community it's also a noble cause bravo Father Gishuru and Mr. Kihanya nitoko support jitao Chris kama ndanagia ritwa yake koko kwa watwira eno ni Migota parish ya Gathieko church yes haya okay ni ndona mundu garajira tiriri geithia fatha muno ni atuheire mitha mathiko-ini ma my cousin Elizabeth Korea Karen he mundu rakuririkana aragicokeria ngatho asante sana watoto wanakosa kuperform because of the nature of the school thukuru yani ni uri hana mundu kana amenyaga guko kwa kina ni kwa Maxina kana kuri andu maitukaga na kuri na thina ucio thukuru ni cenjetie tondu wa mbere ni tu supportitwo ni turasupportitwo muno ni previous MP Kagwa Lydia thukuru irathondekwo irekirwo tiles koguo already ni cenjetie ni turi na kioro gia kiriu turatwathondekeirwo bado ni former MP koguo bicere yari nayo riu tio inayo thaici now it's a beautiful school tajiratirire mundu akigira hare hagekera ri ribare ya thukuru thiathie kondete ho hagekera hari niho mundu ingagirira to direct kana direct riu ni uhitukite waigirira hagekera uke wakinya hare tagwo marira kana dauti kana PCA Gathieko Gathieko Catholic Church uikuruke na gacira kau kianda kiu torathi na gakoe kana aca riu weherera mi ya guthie gakoe haya mundu giake njira tondu he mundu anjira atiriri my name is Muiruri Muruga kuma gakoe na direct primary school join the walk on Saturday not ode ko ya idea yanyu acio tikuya acio ni aboku gitu magireirwo to itura riu ona ni turi development committee ya guteithia itura riu riri othe koguo magireirwo ni guka tuteithanie turenda ko awa mwiciririe witu ni atiriri ciana cia Gathieko ona ingithoma cithie na mbere atia na ciana cia Ndiriti na Kanjai na Migota itirithiete na mbere tutihotanite so we want to cooperate
uyu ngwiciria ni wa hindi yo mutathiaga wega tondu njira atiriri hello Inooro ni ndathomeire kou 2018 na no njuge the reason ya ku fail teachers were never concerned anymore hindi ni gutiari hindi kwari hindi no ni kwega no njuge atiriri motivation ya ciana na arutani ni ya bata muno kuoguo riu kau niko kaundu kamwe karia turenda gwika ona part ya work ino ni program ya ku motivate arutani na ciana to gutire mundu utenda kwirwo ni eka wega ona okorwo wongerera max imwe ukerwo ni weka wega okorwo ni woka kiroko tene ukerwo ni weka wega na ni twambiriirie muthuri murataku gwitwo kanja wa gitawa njira ngo igiko ne gatundu kanja gwicia ni ngurigana ndo nandikari ajira Father James ni ndakugeithia na ngeri cia mwathani ni kanja ni ndageithika haya mimi siwezi ndio maidari tu haya he mundu ngiwacoka njira atiri na ndona gaka ni kaundu gekwenda ona ku replicate maundu kana kundu kungi uhoro wa andu gucoka kuria maimite na matikone tari o mareteithia ni ciana cio marateithia kana ni community marateithia ni makaririkanwo ni kindu ni legacy weka wega ni weweika na ndungithina ni gwika wega na ndungihara ni gutungata in fact we ni warateithika muno riria wateithia mundu ungi na koguo ri mundu acokete na thutha ugateithia mundu ungi you are the one benefiting more haya ginya John Kibuna maturito mwathoma nake kuria muhuhu ajira warikia mwethani haya ile kama John Kibuna na ugethirie lui Kibuna haya mundu gekajira jiroge one bugwa boss arajira nake ni alumni na araiga ni agakorwo we ni akerehe rucio bugwa ni wa kamiti yo yanyu ya gubanga no wa kamiti na njugi atiriri yes service is the rent that you pay for living kuoguo okorwo urenda guikara Karen kana urenda guikara Runda you have to serve ongikorwo urecirio maundu maku riu wethe kundu Mathare kana Kivira ongikorwo nduri tayari gu serve na rugene mararirikana ta chokera institution ni cia hinya muno rent service is the rent you pay for living kuoguo ni kuga atiriri okorwo ni urenda guikara wega no nginya onawe uteithiririe very good thank you Mr. Kihanya and Father for everyone humbled himself like you and your late dad in community service the world would be a better place this is the way I'll join you jitago kago kuma mitahato ni ndona kago ndamuona ni na niwega muno kuririkana ati no hote guikara wega na wikare to maisha twaku wega no karirikana kwikana kangi kena hare karabatara guikara wega na gathome wega na ninge kugwatia mushumo ungi ndurahoria waku okay na rugera mathoma nao ni marakuririkana andu amuhoho ta mundu gwitwo Steven Ng'ang'a Githinji rugera marakuririkana muno re mathoma amuhoho haya alumni wa Miguta arajiretagwo John kuma kuria Gacie na murugera jira etagwo marked present for the show ni ndakoro ndathoma ndumiriri ciao iria marathina mbere gutuma mathaa maitu nigo thira marathira nigo turirikanie muthenya wa rucio mukajia Saturday mukajia thaa cigana na hiyo jira ingi mundu na ndinge munyitanire nao hi ringi partners woko tugakinya kanitha-ini wa kiria Holy Family Githunguri thaa 2 woko ikaflagwo off ni governor witu wa Matangi daktari wa Matangi thaa 3 tunyitanira mathukuru ma private na ma public amwe ni maratuteithia then ni tuteithitio ni fegi imwe ta KCB ni matuhete uteithio wao sako imwe ni tuhete uteithio wao koguo ni tunyititwo baru muno gwiciria hihi Kihanya ni ndu wa no twire ni partners cia mwene ya ndendero kwina fegi ya KCB kwina angi na nyongererio hau Father Gweta Karungo wa Thang'wa senator witu kaja no hau hanyiru ucio ti ko ni mucie riku ucio ni muciaroka ni a confirmate ni agakorwo na ithwe MCA witu Charles Kang'ethe MCA wa Githiga Ruth ni ma confirmate ni Kihanya tucoke tugwete GDC Sacco ona nikuo t-shirt irago andu maroya Roiro kwa Michael na Githunguri Fresher Mbakasi Benedicta are some of the sponsors aria